Amukira ngeithi hwaini wa umuthi wa tariki 25 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati wethayo ni wega muno makiria ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV ni gukorwo ngikumenyithia maingi maria andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria thiini wa mohoro maitu ma maturaine no mbere ndaya reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuharirie kana ni tutigwo turugamite mundu umwe kana andu eri ithuĩ tutire hindi tukanyitanira na mundu witagwo William Samoei Ruto. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio kuga omegwikara mwena wa mũng'ethanĩro ona thengia wa President Ruto kwamũra atongoria anadundu-inĩ ya maminista gũkũ Raila Odinga akiuga gũtirĩ ngirimiti mekiranĩire na President. Atongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra Douglas Kanja ta Inspector General mwerũ wa borithi gũthinga ithenya rĩrĩa rĩratigirwo nĩ Japhet Koome ũrĩa ũratigire wĩra. Mũndũ ũyũ rĩ atũrĩte hau makĩria mĩaka 3 na tokorwo ndiarĩ mũciare. Na arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya gũtabania mũrũrũngano magĩteta kumana na wagi wa waragania thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩramata mĩhang'o itinga-inĩ rĩu. Mutari witu na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Mushari twarĩa kwa nĩ Mumbi wa Chege nĩ wega muno makiria o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na rĩu tũkĩambĩrĩria. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mokĩrĩire itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra amwe a memba ngwatanĩro-inĩ ĩyo kũingĩra ndundu-inĩ yake ya maminista makiuga ũyũ nĩ mũtugo ũrĩa akoretwo naguo kuma aiyũkia wathani wa kũgeria kũhotomia ciama cia mwena wa mũng'ethanĩro. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Azimio mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na wĩra wao wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩra gwĩkuruhania na thirikari ya Kenya Kwanza kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩkinyamaria mũingĩ bũrũri-inĩ. Mwaura wa Gunya nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwamũra amwe a atongoria a kĩama kĩa ODM ndundu-inĩ yake maminista, itua rĩrĩ nĩ rĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria njatũkano gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ya Azimio la Umoja iria rĩu ciĩhĩtĩte gũthiĩ na mbere na wĩra wacio wa kũng'ethanĩra na thirikari ona thengia wa itua rĩrĩ rĩa ODM kũrutithania wĩra na thirikari. Ona opposition toginye korwo na andu 800 opposition ni kwendwo mundu umwe wĩtĩkĩtie ati ni twagire kuruta Kenya ukombo-inĩ wa Ruto na arĩa ũrona haha nini Azimio acio ni aiganu mundu renda guthie ni athie tondu gutirĩ kĩndũ ngĩthie guteithia Ruto nakĩo tiga ũthire gũkua hamwe nake na gũkua ni kuga gũkua gĩũteti-inĩ nake mundu tarona ũguo ona ndũngĩenda kwĩohanĩria nake tondu no akũgwetie mũrimũ ũcio wa mango mũcio ndi mundu mũrwaru leprosy na kũmũkuhĩrĩria no nginya ũrware leprosy. And our position is with the people of Kenya, it's with the Gen Zs and the millennials who have paid the ultimate price, not positions from a failing regime. We will not join a sinking ship. For those who wish to join, it is their choice. That is not Azimio's position. Azimio rungu rwa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka erokire gũtabania gĩikaro kĩa mwanya ũmũthĩ nĩguo kũiguithanĩria makinya marĩa megũtacũkia kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩa president. Kũrĩa ũmwe wa arĩa maramũrirwo kũingĩra thirikari-inĩ Wycliffe Oparanya hamũrithirio kuma mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ thutha wake gwĩkinya. Riboti cia kwĩhokeka ikiuga Rirwa Bei yeherie kuma thirikari-inĩ angĩkorwo arĩ na bata wa gũcoka Azimio. If there was any offer made, then it was made to one of our constituent parties, ODM, and as to whether they have accepted it or not, to whether the nominees will accept it or not, you have asked about Oparanya, we leave it to their conscience. But our side is the side of the people of Kenya. That is where we stand. Is before you today, and many others will be joining us, are the ones who will be forming the government because Ruto has completely failed in any attempt that he has made. But this guy has been vice president of the republic, and he has been minister in many portfolios. Do you expect him surely to go and serve Ruto as Attorney General? I think he's expecting too much.
But in any event, the bottom line is no such thing. We are not interested. Kuringana na atongoria ya mahinyĩrĩire ati uyu ukoretwo uri mutugo wa President William Ruto kugeria kuhotomia mwena wa mũng'ethanĩro kuma ingĩra wabici-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri ĩrĩa yendekithĩtie gũkorwo kwa wĩyathi wa ciama cia kĩũteti, na makĩria mũgarũ na mendekithia ma riboti ya Nadco ĩrĩa nayo yahinyĩrĩirie bata wa gũtiga wĩyathi wa ciama cia kĩũteti. These recent nominations of the top leadership of ODM actually goes against the letter and the spirit, not just of NADCO, but of the Constitution. That is in our statement. Gutire handu ithuĩ tũrĩnyitanĩra nake, kana nĩ tũtigwo tũrũgamĩte mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkanyitanĩra na mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto. Kumana no ciama cia Wiper, Jubilee, DAP-K na ingĩ cia Azimio iria itanakuruhanio harĩ kũmba thirikari ya Kenya Kwanza ciehĩtĩte gũthiĩ na mbere na wĩra wacio ta mwena wa mũng'ethanĩro na makĩria irũgame na mũingĩ wa bũrũri harĩ kũregana na mĩbango ya thirikari ĩrĩa nĩ ya kũhinyĩrĩria mũingĩ. Koguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkwaria na mwario ũmwe na tũgũthiĩ na mbere na kwaria na mwario ũmwe harĩ arĩa marenda twarie na mwario ũmwe, no tũtingĩcokio na thutha nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe gũcoka na thutha. Kanitha mũndũ ũmwe ũrahonokete angĩcoka na thutha ti kanitha yothe tigakũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Na rĩu President William Ruto nĩ ateteire itua rĩake rĩa kwamũra ateti makĩria kuma kĩama kĩa ODM iturwa-inĩ cia mamĩnĩsta, kũrĩa augĩte ĩno noyo njĩra ya gũkinyanĩria wĩigananu harĩ icigo ciothe bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto nĩ ateteire mwathanĩre wake na mũno makĩria watho wa kĩgĩna ũrĩa wareganirwo naguo nĩ a Kenya, akiuga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kũregana na thirikari yake nĩ icũngĩrĩirie gwĩkururia kwa mĩbango ĩtiganĩte ya thirikari, na rĩu akiuga maũndũ no megũthiĩ na mbere atarĩ mũhĩnga o wothe. Bataro wa Mwangi niwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Icera rĩa President William Ruto na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Makofi. President onekire mũingĩ-inĩ kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa akoretwo atiganĩirie kumana na gwakĩrĩria kwa ũrugarĩ wa kĩũteti. Wala anasema tunakubaliana tuendelee namna hiyo. Aha Ruto ya mweke ũgwetetera kumana na wamũrani wa maminista ũrĩa wonekete kũrutwo mahĩtia makĩria nĩ a Kenya, kũrĩa augĩte wamũrani ũyũ wĩkĩtwo na itanya rĩa gũtigĩrĩra icigo ciothe nĩ ciarũgamĩrĩrwo. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja, si tunataka kulipa madeni pamoja, si tunataka kufanya maendeleo pamoja, si watu wote wanalipa ushuru. Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Kũringana na President Ruto, ikinya rĩa kwamũra ateti makĩria kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kĩonereria kĩega kĩa atĩ thirikari nĩ harĩirie kũrutithania wĩra na andũ othe ona arĩa makoretwo mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane, sisi wote nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi mnakubali tuunganishe Kenya? Ningĩ maminista makĩria arĩa maracokio ndudu-inĩ ya maminista nĩ mateteirwo kũrĩa Ruto atarĩirie atĩ amacoketie kũringana na ũhoti wao wa kũruta wĩra ũrĩa mathukĩrwo. Sasa Kithure Kindiki, jameni, kijana wa hapa na waziri wetu shupavu, kama mtu anafanya kazi mzuri si aendelee? Kama mtu amefanya kazi yake mzuri si aendelee? Ama mnasemaje watu wa Tharaka? Aendelee sio? Ndio nimesema huyu Profesa Kithure Kindiki aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Sisi hapa watu ya Tharaka ni watu waungwana. Asante kwa sababu yale mambo ulituahidi umeanza kutekeleza moja kwa moja. Ogĩikaro-inĩ gĩkĩ President atetera bajeti ya bũrũri ĩrĩa yendekithĩtio hau kabere nĩ kĩregano nayo nĩ mũingĩ, kũrĩa augĩte kwa gũkinyanĩrio kwa bajeti ĩno nĩ ũndũ ũtunyũkithĩtie ya Kenya tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Pesa ya hii maji inapatikana kwa budget. Ninyi mnanielewa? Kwani mnafikiri pesa ya mradi inapatikana wapi? Si lazima ipangiwe kwa budget. Tulikuwa tumeweka kwenye budget awamu ya pili ya milioni 220 ya hii maji, lakini kidogo kuna watu wengine walileta kisirani hapo. Kufika kwako hapo leo katika kaunti hii kwa siku nzima ni dhihirisho kamili ya kwamba wewe na serikali yako uko tayari
kusukuma hii Tharaka Nithi itoke nyuma ikarimbie ikuwe karibu na watu wengine. Oho Akenya makeria aria makoretwo magikuruhanio na mirurungano moneka gukererwo na njira nene magikuruhanio na kwenda kunyita thirikari migwate. Hakuna haja ya kuharibu nchi yetu. Hakuna haja ya fujo. Hakuna haja ya vita, kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya, tuungane, hatuna nchi ingine. Nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda. Hadithi ya Kameme TV detorako ni Bataru wa Mwagi. Na itua ria President William Ruto ria kwambura amebana akiama kia ODM gucokia amwe ya maministaria matigithitio wira orodumwe na gwikia nja amwe ao no rithiite na mbere na gutumura mawoni ngurani. Akenya na atongoria kuma ikiro itiganite makinyita mbaru na ngikuregana na itua riri. Mwena wa gicua-ini gwikio nja kwa uria urari minister Aisha Jumwa ni kurehete njatukano nene thutha wa arumiriri akikuregana na kwamurwo kwa uria wari governor wa Mombasa Ali Hassan Joho ta minister wa utonga wa maini. Gitao wa Wanjiko ena riboti ino. Aikaria gicigo kia ubunge kia Ugunja kaunti-ini ya Siaya no ndohio na gikeno o ni thutha wa mũmbunge wa uria ni mutongoria wa aria nini bunge-ini ya gĩbũrũri Opiyo Wandayi kwamũrwo ta minister wa mahinya ni President William Ruto muthenya wa ira. James Opiyo Wandayi, Ministry of Energy and Petroleum. Sylvester Owino agathĩrĩirie Wandayi ni uruti wira wake ta mũmbunge akiuga ni ihinda rĩake rĩa kũrutĩra Akenya othe wira ta minister ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo ni Mary Anyango. We thank the president in a special way as people of Ugunja, and we are giving a free hand to our MP to go and work for Kenyans. He has been doing a very wonderful job for Ugunjan people. I have to say to our president Ruto, just make Kenya calm. Kuna furaha nyingi sana kwa maana mjumbe wetu amepata cheo nyingi huko juu, na hapa chini vile tumebaki hapa kama Ugunja constituency tumebaki kama ma-orphans. Gatho kuri President William Ruto citamburukite nginyagia kaunti-ini ya Kakamega atongoria mwena ucio makinyita mbaru kwamũrwo kwa uria wari gavana wa kaunti ya Wycliffe Oparanya ta umwe wa maminister. Naona ya kwamba president amepick on the right person kumsaidia kazi. La pili ni kwa sababu ya kuleta unity ya nchi mzima. Sisi tunaambia rais tuongeze kidogo, hiyo kitu umetupatia ni kidogo, sababu huyu jamaa anaitwa think tank. Kwa serikali yako uliyokuwa nayo hukuwa na think tank, sasa umepata think tank. Kaunti-ini ya Mombasa na gikundi kia mbeũ njĩthĩ nĩ kĩendekithĩtie kũninwo kwa mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Ali Hassan Joho kwamũrwo ta minister wa wenji wa mahiga megoro na ũtonga wa maĩ-inĩ. Kwa Gen Z wote sasa naomba tutulie, tupea kina Ali Hassan Joho nafasi wafanye kazi. Hakuna haja sasa tuende kwa barabara na mambo yetu tayari yanashughulikiwa. Sisi kama Gen Z tunaona hatuna sababu tena ya kuandamana, kwa sababu Joho tunamtambua vizuri. Joho ni mzaliwa wetu, tumelelewa naye kama kijana wetu mkubwa. Itua rĩrĩ ningĩ nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ ategi a thamaki arĩa moigĩte itanya rĩao nĩ minister mwerũ kũhũrana na ũici wa mĩgũnda ya icukĩro rĩa meri. Samaki hapa wanavuliwa na nchi za nje, wavuvi kutoka nchi jirani. Ikiwa tutawezeshwa kupata vifaa na tuwezeshwe kupata mafunzo ya kuweza kuvua deep sea, nafikiri itaweza kuinua uchumi wa Mombasa. No kwamũrwo kwa Joho nĩ gũtumũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti gĩcũa-inĩ arũmĩrĩri a ũrĩa warĩ minister Aisha Jumwa makiuga nĩ makungĩirio wara. Kilifi na majonzi, rudisha mama Aisha Jumwa, rudisha mama Aisha Jumwa. Mtu mmoja alikuwa kupiga vita sana Joho. Joho alikuwa akisema haizi kuungana na wewe, manake wewe umpata wewe Libaru umpeleka wapi? Leo hii unampata waziri yeye aliyekuwa na kupinga, unamwacha mama Aisha Jumwa. Maya magĩthiaga na mbere atumia kuma rũrĩrĩ rwa Kabini meyumĩrĩtie na gũtetera Soipan Tuya ũrĩa wendekithĩtio arĩ ũmwe wa maminister agĩthukĩrwo gũtongoria ministry ya ũgitĩri wa bũrũri. This gender-based violence should stop, because when a woman is appointed, we saw a video clip that was edited. This is not right, and want to ask the concerned authority, ODPP, to go in the bottom of this issue. Na kaunti-ini ya Nakuru ikundi citarĩ cia gĩthirikari nĩ ireganĩte na itua rĩa president rĩa gũcokia maminister atandatũ a nahau kabere. Newest development where ODM hitherto resemblance of political opposition spells the death of political accountability in Kenya.
God bless our great nation, Kenya. Kameme TV gikuhe uhoro gitau jita gitau wa Wanjiku. Ni wega gitau ni gutuhariria riboti iyo na ni wega muno makiria borathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe twitikirie tuhumuke oro hanini twina riboti makiria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Maundu maikaraga magicenjagio tuko na muthenya na urimi ni ucenjetie ugatuika digital irio igacenjia na andu magathie na mbere na gutherema o hamwe na bururi na nikio turagwita oke umenye urimi mweru nigetha tugekorie bururi witu tuhonie bururi goku wa Mbogo ATC Farm ni turagwitira monanio manene muno morimi makorwo tariki 26 na 27 mweri uyu turi o goku turi uguo ni turagwita ukawiyonere ukothome goku ni irio mithemba yothe kwina warora thutha wakorora kwina kabici kwina nyanya kwina biribiri hoho kwina ikwa kwina itongoro ndirakwira kwina irio mithemba mingi mbembe we ni wotokite uke tuthome twi hamwe nigetha twacokana micini ri tukurie bururi witu tukurie miturire itu twigire kindu ta arimi. Karibu sana na kuingira ni free. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ni wega muno makiria ni guthie na mbere gwikarania hamwe na ithwe na riu kihingisha kigimainie na haria kiama kia ODM kirugameire thutha wa President William Ruto kwendekithia atongoria na kiama-ini giki ndundu-ini yake ya minister. Riu mutongoria wa kiama giki Raila Odinga augite kiama kia ODM hamwe na ngwataniro ya Azimio matingirite wiguano o wothe na thirikari ya President William Ruto. No na gukiri uguo ndumiriri ya Raila Odinga ndironania kuregana gwake na itua riri agikura na kwendekithio kwa anaya ministry-ini iria mathukiirwo. No amwe a ambunge kiama-ini giki makihinyiriria kiama kia ODM hamwe na Raila matina kuruhanio itua-ini riri. Ihinda-ini o riu amwe a atongoria kuma mwena wa Western ni macemanirie ari-ini hamwe na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, mwandiki munene kiama-ini kia UDA Cleophas Malala, mwandiki munene kiama-ini kia ODM Edwin Sifuna gatagati kage itua ria maminista aria maramurirwo kuma kiama-ini kia ODM hihi gugicangira gutabanio kwa mucemanio uyu. Atongoria na amemba kiama-ini kia ODM gukorwo matekuona na ruheni ndeto igie kwamurwo kwa atongoria ana kiama-ini giki ta minister ni President William Ruto muthenya wa ira. Riu ni kurekirira ucuke kana hihi ino ni kandi hithe ya kugeria kurorohia urito wa moruru kuma kuri muingi. Ndumiriri iria Raila Odinga arekereirie augite riri titwa rirakinyanirio ni kiama kia ODM agikinyiriria murugamo wa ndumiriri iria mwandiki munene wa kiama giki Edwin Sifuna arekereirie wake kiumia giki ya kuhemukana amemba kiama-ini giki matigetikire kwamurwo ogiturwa o giothe thirikari-ini. No na agikiraga mukonde ndumiriri iyo Raila no athiete na mbere kuonania wendi mwega kuri aria maramurirwo ndumiriri yake igikurana na gwitikira kwamurwo kwao. Ihinda-ini riu amwe a ambunge kiama-ini giki ni mamenereirie kwamurwo kwa atongoria ya ndundu-ini ya minister magikinyiriria atongoria aya maretikirire iturwa icitandu kiumbe no ti handu ha kiama kia ODM. To set the record straight with regard to recent happenings within the party, we wish to make clear that many of us, if not all of us here, were present during both the ODM and the Azimio parliamentary group held on the 12th of July at the Jaramogi Foundation in Nairobi. At no time during the said meetings was it resolved that either the party or the coalition will be joining a coalition with William Ruto's KK party.
Gen Zs cannot come out to fight for you, and then you behave like hyenas. Gen Zs died, people died, other Kenyans died because of this. You are not party to it. Why should you accept these positions? Mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino nĩagĩire kĩene arĩa maramurirwo akiuga we nĩeharĩirie kwĩyũkia kĩbarũa gĩa gũtuĩka mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro. You should have seen Raila Odinga there. The absence of Raila Odinga tells you that is not part and parcel of what was happening. That was pure shenanigans. From today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition, who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. Maya makihandikaga gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, mwandiki munene kiama-inĩ kia UDA Cleophas Malala, hamwe na mwandiki munene kiama-inĩ kia ODM Edwin Sifuna, na matongoririe gĩikaro na atongoria angĩ kuma gĩcigo kia Western, hihi kwĩna ũhotekeku ũrugarĩ ũrĩa umanĩte na itua rĩa president rĩa kwamũra atongoria ana kuma kiama kia ODM nĩrĩo rĩakĩrĩirie gũtabanio kwa mũcemanio ũyũ. Mĩario ya atongoria ya ikionania dalili cia atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ kwarĩra ndama yao ya kĩũteti werũ. Ile shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba wale viongozi ambao wamekuwa hapa juu wamekuwa kiongea mambo yao kibinafsi alafu wanasema wana represent community. Si tumesema kabla to decide kitu chochote leo lazima turudi kwa watu wetu, tusikie wananchi na watu wa mkoa wa Magharibi wanataka nini. I think it is just the people from Western. I think there is an acknowledgement across the board that we wouldn't have gotten where we are if there was leadership in the country. And that realization is what brings all these people together. Swala ambalo ni la muhimu sana na la urgent sana, sio mambo ya vyama bali ni hatima yetu sisi kama jamii. All policy local. We are starting from the local coming to the nation. But watch this space. Thank you. Yes. Atongoria a kiama kia ODM arĩa marendekithirio ni president ni mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ John Mbadi, ta minister wa kĩgĩna ũrĩa warĩ governor wa Mombatha na nĩ ũmwe wa mũnini wa mũtongoria wa ODM Ali Hassan Joho, ministry ya wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ Wycliffe Oparanya ũrĩa nake no mũnini wa mũtongoria wa kiama kia ODM, ta minister wa society nake mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri na nowe mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi akĩendekithio ta minister wa hinya uria ũhũthĩkaga. Ngiribotera Kameme TV. Na tukimurika riboti ĩngĩ, gĩkundi kĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ kĩrĩa gĩkũgeragia kũrũrũngana gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi magĩtetia thirikari kumana na ikuũ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ kĩharaganirio nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori na amwe ao maikio ngono. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thirikari nĩ yagĩire kĩene ayuthi arĩa makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ, amwe ateti nĩo mahetwo mĩeke ya gũtungata ndundu-inĩ ya minister ĩrĩa ĩranĩrĩirwo mũthenya wa ira nĩ President William Ruto. Mauro wa Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Matongoretio ni muteteri wa ihoto cia muingi Boniface Mwangi na mũrũnawe wa Haki Africa Hussein Khalid. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩ na matonyo meru na mũhiano wa mĩtharabai na marĩtwa ma ayuthi arĩa makwĩrire mĩrũrũngano-inĩ kiuma na muoroto ũmwe. Nona mbere ya mambĩkĩte thabarĩ ya gũthiũrũrũka mũciĩ wa Nairobi na itanya rĩa gũcakaya arunao, borithi arĩa matinda makĩhũra mĩrĩongo mauma ikinya gwa ikinya nao haha magĩikia rĩera rĩa kũruta maithori. Gacagaca-inĩ no mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩ aikirio ngono na njĩra ya gĩcanjama gũkũ nake Hussein Khalid agĩtigia ohanyeni na marigo. Mateta-inĩ mao maugĩte mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa yarĩ rĩcira rĩa mbeũ njĩthĩ yarongoreirie kwendekithia mwathani ũrakuruhania ayuthi metha-inĩ ya matua ma bũrũri, no rĩu maroga president na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mahũthĩrĩte gĩthagathago gĩkĩ kwĩguna ndundu-inĩ ya maminista na gũthondeka thirikari ya ũrũmwe. Juu sasa unapata pia hizo docket zinafaa kupatiwa watu specific, mse enye ni expertise kwa hiyo kitu anadu, lakini unaona ile mbogi imepatiwa ni kama ile tu ni aje mjamaa chukua hii, huyu mwingine chukua hii. So hakuna bado kuna vile
wakupatia wale watu wanafaa. He just reshuffled the cabinet. He did not dissolve it. Those were purely political games. He took in some people and brought in some people who are in that cabinet. Only a few were sent home. That tells you that the president loves tokenism. Riu marenda aruna aria makuire mareho hathara. Kuringana na commission ya gutetera ihoto cia umundu KNCHR, makiria ma yuthi 40 ni makuire mirurungano-ini. The government should be very specific on what they want to do. He only said that they will support those who are the victims and survivors. But then that is not, we want him to be very specific. Which kind of support are they going to give? Mbona uturudishia watu wenye ulikuwa umeshatoa kwa kazi? Inamaanisha sasa ulikuwa unafunga vijana macho. Angeachia watu wenye walienda waende wakiendanga. Mtu mwenye anafaa kuja ni uso mpya na energy mpya. Kuna mambo mingi sana walizungumza na naona rais ameanza kuimplement. Wapeane nafasi aweze kuimplement. Kama pia wataona kama hajafanya kabisa 2027 si mbali. President Ruto ndumĩrĩri-inĩ yake mũthĩ wa kiumia kaunti-inĩ ya Bomet augire ayuthi nĩ maregire gũthiĩ metha-inĩ ya mĩario nake kĩũria rĩu arĩ kana kĩrĩro kĩao gĩkũrĩra thĩ o ũguo tũhũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na twambe tutigane na icio arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Keru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matetetie wagi wa waragania thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩramata mĩhang'o itinga-inĩ rĩu, makiuga atongoria arĩa makoretwo magĩthurĩra matiheagwo mweke wa kũmatongoria. Arĩmi aya nĩ mamenereirie mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ nĩ kĩrĩa maugĩte niwe ũtũrĩtie arĩmi itinga-inĩ rĩrĩ na mathĩna kĩondo rita kuona akoretwo akĩambĩka macira igoti-inĩ ma kũregana na directors arĩa methurĩra. Arĩmi a itinga rĩa Keru wadi-inĩ ya Keru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanirie mũrũrũngano makimenereria mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ nĩ kĩrĩa maugĩte akoretwo akĩima mweke atongoria arĩa arĩmi methurĩra na kuga matikinyanĩirie ikĩro cia kũmatongoria. Maihoirwo nĩ matũkũ ya arĩmi aya nĩ mamenereirie itacokia rĩa ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtereba mĩhang'o yothe ya ũruti wa wĩra itinga-inĩ rĩrĩ, makiuga gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra rĩngĩ gũthing'ĩrĩrio ũtongoria ũrĩa o matarenda. Tũrenda haki yetu tondũ twathuranire na rĩrĩa twathuranire rĩ nĩ atũmire kĩhoto gitũ, acokire atũtwara itinga ratũ tũtiathuranire na nĩ twathuranire. ABC yarutire wĩra ũrĩa warĩ wa ma, wĩra warĩ mwega na gũtirĩ mbara twagĩire, no kaũkwa kĩgĩa na andũ a gũkindĩra nĩo tũrenda kũregana nao mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tumĩrire tuge nĩ haki yetu na nĩ ihinda ritũ na nĩ ithuĩ tũrauga. Oho nĩ maugĩte nĩ ciigana na rĩu nĩ ihinda mũikarĩri gĩtĩ ũyũ eyeherie kuona akoretwo arĩ ũtongoria-inĩ ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 1997 na nĩwo ũcũngĩrĩirie mathĩna marĩa arĩmi makoretwo magĩtũngana namo. Chairman ũyũ ũrĩ gũkũ athurirwo 1997 na kuma hĩndĩ ĩyo atũrĩtie Keru na thĩna mũno Kaĩro electoral area. Gũtirĩ mwaka wa gĩthurano tũtatũraga cira-inĩ. Kinyona rĩu tũrĩ macira-inĩ o director ũrĩa twathura agatua ti mwega. No mũthĩ ũyũ arĩ na ũrĩa ũngĩ nĩ gakungu nĩ aramũingatire no mũthĩ ũyũ ona ndarĩ aretĩkia nĩ agũkorwo arĩ kuo. Na mũndũ ũyũ rĩ atũrĩte hau makĩria mĩaka 3 na tokorwo ndiarĩ mũciare abatie atwĩte ithuĩ ete kũria maranĩrie maiguithanĩrie auge gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩratũma ndakoya andũ acio akindĩra andũ ake. Kĩrũndĩte mũndũ ũrĩa mũciare kĩa mũturi kwĩna andũ aingĩ. Rĩu nĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC matuĩke a gũthĩngĩcĩra ũma kĩhoto na waragania hĩndĩ ya ithurano iria na riboti ĩyo ya Gathoni wa Ng'ang'a nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Auma Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
here on Star Times. Enjoy our amazing channels with the best dramas and telenovelas daily. Discover your love language. Will you marry me? Words of affirmation. Sure, I like you. Because you're unlike everyone. You are my baby. Quality time. Life isn't worth living without you. Receiving gifts. Thank you. Acts of service. And physical touch to build a love that lasts. Furahia na Star Times. Buy the DTH decoder for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Smart Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime.